amazing. And your beautiful girl was looking so sharp. The makeup was very good, the hairstyle, and she was very calm. Then she was an introvert. What's your name, the bull? What's your name, introvert? I'm not going to do that. Kisiri. Don't drag on that. Asa mi do na ganire. Don't let you kiss the bride. Mwaregire niki. Moide tu akajira we papa hari ne papa ne mahutia. Kanyo tutire turanyitithanio. That's true. Takorethena. No when wa hioketi. We papa ni kumehujia. But it was very beautiful. Congratulations. We can't wait for the wedding. Wedding now itakuwa on another level. Amen. Kijana kujiamini. Jituma brother. Agakwa muthoni ni yaheire ngari yo hire. Already. Handrazi adekithi damarani ngaigerere. Rĩu mũndũ wĩna ngari ithatũ ikire. Yathi ongi. Nĩ matakaya. Ni ngari ara ũguo. Nĩ ngari ara ũguo akarigwo ciathiĩ kuicio. Wow, congrats. Thank you, congratulations. Congrats. And all the best. Welcome to this side. Muthoni wa Kiruba nĩ ahete kubai mahua make thutha wake kuoya ikinya rĩa kũracire mũirĩtu ũrĩa endete. Wa Kiruba nĩ amwĩrĩte atĩ mũirĩtu wake ararĩ mũthaka mũno na makeup yake ĩrakĩrĩ top notch na style ya njuĩrĩ ĩrĩa arastylĩte ĩrarĩ njega na arakĩonekaga e mũhoreru wega, ndararagia mũno. Team Canjamũka akĩmũcongratulate nĩ ikinya rĩu aroire na mamwĩra atĩ they can't wait for the wedding. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta James nĩ acangĩire na akauga congratulations Kubai, me too I can't wait for the wedding.